Magana maya ma arutwo marũrũnganire nja wa thukuru ũyũ kuma o kĩroko-inĩ magĩtuma thabarĩ ya makĩria ma kilomita 10 kuma thukuru-inĩ ũyũ nginyagia taũni-inĩ ya Keno makĩenda gĩikaro na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo sub-county-inĩ ya Maragwa kũrĩa borithi macũngĩrĩirio gũthiĩ makĩhingaga icunjĩ imwe cia barabara ĩno nene kũrĩa arutwo aya mekũhĩtũkagĩra. Maratetio nyihu wa maĩ, thitima, mawatho marũrũ marĩa marauga nĩ ta ma ciana cia secondary kana primary, bithi ya igũrũ, ungumania gatagatĩ ka mangĩ. Wa mbere new hostel nĩ tũrakĩirwo new hostel na hostel airĩtu tondũ meha nĩ megũconfirm atĩ ĩrakoma andũ 8 na gũtirĩ na maĩ. Kwĩna congestion kana gũtirĩ? Ithuĩ tũrĩ andũ agima. Niĩ ona no korwo ndĩna mũtumia na ndĩna ciana. No gũtingĩtuĩka atĩ hingo ciothe ndatua gũthiĩ gwĩtia leave out. No nginya mũciari akahũrĩrwo thumu kuma mũciĩ. Arutwo oro othe marũgamĩte haha nĩ marutĩte mbeca cia student government. No niĩ ndũgamĩte haha na ndĩraria ndĩnyihĩtie ndirĩ ndamũkĩra mũcara ciringi ona ĩmwe. Tulilipa 96,000 plus 15,000 exam. That 96,000 mnajua venye tulikula last year. The accommodation is like that. Tunaidishwa 4,000 ya wifi. I know most people hawajui. That is 1.6 million per term. Haha makiuga nĩ rĩtete nguo kuona mageria mao ma maita maingĩ kũheo gũtũ nĩ principal wao nĩwe Purity Ngure matikoretwo na maciaro. ICT lab. ICT lab imejaa desktops. Imejaa ihorete kĩrĩa nginya laptop. Hizi laptop mpya zenye hazisumbui. Last time tukifanya rehearsals hizo ndo tulipewa, but right now principal said even ulikuwa unaenda kwa mwalimu okero principal auga sitikaneanwo. We have students with disabilities and the students with disabilities wameallocatiwa kulala juu na it is very unfair. Kinyagia mathaa-inĩ ma gũthirĩra-inĩ hwaĩ-inĩ ũyũ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ nĩwe Muthoni Kĩbandĩ augĩte mauma o mũcemanio-inĩ na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ĩndĩ akiuga nĩ makoretwo makĩhe gũtũ mateta rĩrĩa moka na nĩkĩo na kuma na gĩcunjĩ kĩa arutwo mauma o thukuru akiuga ona ũmũthĩ mathomo no mathire na mbere na no megũthiĩ na mbere. Is that she followed to listen to the students' grievances. So she was not able to address them. But we are working all together harmoniously as a team. Nayo University ya Moi Eldoret nĩ hingirwo hinahi nĩ ũrũgamĩrĩri wayo nginya ihinda rĩtoĩkaine thutha wa aruti wĩra thukuru-inĩ ũcio kũgoma na gũcũngĩrĩria wagagu wa arutwo. Oho arutwo arĩa mahũthĩkĩte gũkinyia makaya maya morĩtie ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kwaga kũmamba nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwaria. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya kuma Makuyu gũthiĩ Keno, njĩtagwo Joseph Wachira.